Kaingĩ kĩmera-inĩ kĩa mbura nĩ rĩahurire iratũ mathukumaga mũno rĩrĩa marakinyia ũtungata wao kũrĩ mũingĩ. Hĩndĩ ona kahũa kao gakĩruhaga. Mũhĩnga wa kwaga gwa gwĩtiria mbura na riũa nĩ thĩna ũmwe ũtũrĩte aingĩ arĩa matarĩ mona wa kũmaririkana. Na ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo nĩ atũririkana na atũruta riũa-inĩ. Handũ ũraigaga mũkebe ta ũyũ wa rangi ũkaringũka. Mbura yoka ĩgagũthambia ũkahinga wĩra. Ingĩ tũkĩhurĩrwo haha kana ũgĩtumithia kĩratũ nĩ kĩratũ ũrenda gũthiĩ gwĩkĩra ũrarũgamaga riũa-inĩ. Rĩngĩ akorwo nĩ kũraura rĩ mũndũ ũcio ndagũgũtumĩra kĩratũ kĩu. So ũkũbocwo ona kũrĩa ũgũthiaga na rĩngĩ nĩ mbuti ũkwendaga gũtumĩrwo rĩ ũgatĩra kana ũgekĩra kĩratũ kĩrĩa ũtangĩkĩra na ndoro. Kumania na rĩu ahuri iratũ taũni-inĩ ya Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ matigũkorwo makĩgirĩka nĩ riũa ihiũ na kana rĩrĩa kwaura. Amu mũmbunge wa kaunti ĩno nĩ amecirĩtie na njĩra ya kũmathondekera ciĩruru akiuga nĩ mũbango ũrongoreirie gũkinyĩra aingĩ mwena ũcio. Ũguo nĩ wega gũcapoti andũ arĩa metĩkagia kũruta wĩra wa moko tondũ njugaga Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko maitũ. Ũguo nĩ kaunti ng'ima no ndĩrambĩrĩria na gũkũ Mũkũrũ-inĩ nĩgetha njoke thiũ thaya. Onjoria aya nĩ monanĩtie gĩkeno kĩao kumana na ikinya rĩrĩ makiuga kwa ihinda manakorwo makĩriganĩra onjoria angĩ makĩrũmbũiyo. Tũrarĩhagia kĩratũ rĩngĩ gwĩkĩra coro o ndagĩka ĩyo mbura ĩgoka nĩ ũgũgĩkĩra. Customer agoka aigua ndũnekĩra gakwĩra nengera kĩratũ ngatumĩrwo nĩ arĩa make ũgatigwo cionokete. Mbere nĩ gũcokeria Mheshimiwa Mũkami ngatho nĩ gũka gũkũ Mũkũrũ-inĩ na tabarĩra ĩno ya gũkorwo agĩteithia andũ a shoe shiners nĩ makoretwo makĩhĩa mũno nĩ riũa na nĩoka nĩgetha amaheirie gĩtĩo. Onjoria igana rĩmwe nĩo makwamba kũgunĩka marĩa mbere mwerekera-inĩ wa kũhũra njeki wonjoria thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.